nduka bana kina no athondekete mawira ini na turario horo wigie guthondeka mawira thirikari ni rauga turathondeka industry niguo ke mawira maundu ta macio. So how do we balance between kunina thina uyu wa njohi and the advantages that come with, for example, industry area ithondekaga njohi? Ndira smile tondu ndirari na conference na mundu mwe conference ni irari ya the world over ara commentiro igatiriri Qatar mebere muno as a country na matiendagia njohi. That's something that came up. Koguo murenda gutwira inyui Kenya the only way you can make money ni kwendia njohi. So nona ara brush that away. Yes, heno ri oroiga na it's making sense. But agikorwo njohi ino tariugo twiga ri ni twagi nira hena that small advantage. Tugi balance tuigirire haha ri. Njohi ino redio na ya maranyua. Tuigirire ratiri-ini. How is our country gaining? Angikori uciana citu ni citiaremirwo ni kuona mawira kana ni cianyure muno citingihota kuona mawira. Angikori twagia na mirimu mingi muno tutarari nayo ni undu wa njohi ino. Gender based violence ni aingiha muno ni undu wa njohi ino. Twi haha na njohi no disadvantages ri ni cirawe out the goodness. Everything in control is okay. US ni makontrolaga njohi muno. Ekuo no kwe kundu tangigura njohi na kwe kundu tanginyua. Ate nginya no uthi kirafu mwendi wa kirafu akwire ndigukwenderia Kimani wi muriu muno. Ni urona uguo ukiha na Kenya ati wathi handu kirafu wero ndukwenderio to wi muriu. Can you see that happen? Ne kuhingura roko kana ne kuhinga riu. Whatever. Koguo what I'm saying ri tungikorwo na policies njega ri cira control uhoro wa njohi ri not only matha nginya outlets icio cirendia na nginya miaka ya kunyua. Hena policy raigirirwo ni na kada 2025 Alcoholic Act haria am involved kugo push miaka ikinye 21. Right. No nie gikaro-ini kiu ndoigite kinyo 24 githekererwo muno. No ndekaga na mathabu ati ciana nyingi irarikia university na 24. Riu makiuga reke maikare ta theiria ingi mwana rinywa na 21. Niki mara reduce andu anini matige ku expose njohi kana uri hutene. Tondu hakiri cia mundu na especially male turero ikuraga fully at 25. Koguo mwamuhe njohi at 18 ri ni kugia na thina agikura ni kugia na chances cia kurwara murimu wa njohi. No mugimu push to 21 ri ni ukorwa thoma ni gukorwo hihi erewa ki ati ni ku make a better decision than agi make ta 18. That is the reason behind it. Turachallenge muno toro agiko mundu ni aravote na 18 ararega kunywa njohi na 18 niki kamera andu aria mathondekete mawatho mao ta US mundu atwaraga ngari na miaka 16 na akanywa na 21. Koguo ni mamenyaga mwana wa miaka 16 ri no arutwo gutwara ngari so long as they are sober. By the time arakinyia 21 year ni mundu ndari agia na DUI to ndakinyuaga na ndagirwo ni gukinywa hatiri undu ategwe kuria wagirire. No tukero mundu wa miaka 18 ri still no mwana ni araintaizwo muno ni maundu maria meku ko tungimusave aikare 19 na 20 miaka ingi 3 hihi no one kana make a better decision as far as kuhithira indo ici cieku. Koguo kwina act eku iroiga to suppress also outlets. Atiru kwa na ikururi agikwa na mundu rahingura kirafu ri community wegetu yothe baratha twina iravu 10 ng'aniari ni araikirie county aroiga ni arenda kuhingura kirafu murona atia agiko committee no heo that opportunity iko igari icio na 10 ni nyingi ona turenda next year ri mugatoria kana ni mukurinyu ciaya to limit our outlets niki tondu outlets cia thiethi that means consumption he mundu ukwira ai ni ndigithi harai kunywa njohi nyua tondu no haha ni kahuma geta kahum pap. Koguo ri ku reduce those things can actually help us reduce. Then prevention turaririria hindi ndaikara nawe Kimani handa kwira yes we ndunyuaga umuthenya no uguo uranyua ri thiku icio wanyua ri mwiri waku ranidi thiku ithatu kurikava kuma he njohi which is true. Neguo ru njohi yothe thire na hakiri ciaku riu ciana ta cirambia toracoka clarity na tukugia na full potential. Ndui ndiroyo uguo ugathi ugethikiriria na ndirera mundu wothe uranyua njohi urathikiriria tha ici angiko ni maui ndu na thina wa njohi we he thiku naite utekunywa njohi
na ndoiga uguo nduramaka ndagweta ati uikare thiku na ite angiko ni uramaka thiku na ite itakunywa you already have an alcohol problem wina thina wa njohi koguo tukona ni andu aingi muno Kenya tuorire njohi-ini na kiria ni nyonete all this role modeling angiko ni mamu wanyu ni Susan na muthee wakwa na nitunyuaga na nitura ciana itikanywe ni mai turahura na ndire ciana tugaga ni monkey see monkey do koguo ri celebrities ira tureta celebrities ri andu atu na ta mena influence nene ri ni atia maroni andu maramonia njohi ni njega koguo mwana oyo ati kuomoka kuoneka ndi mundu wa batari no mwaka ngoro nginyua irabu iria uratara bara ugithii uguo ni nyingi gukira chemist gukira supermarket gukira hardware so when you ask me ka twina problem man we have a very big problem until to involve the community to involve isio civil society to involve ithue ene ara turathondeka riu aya andu marakiuga twi biashara-ini twi business-ini niguo turerwo nyinyi watu mko kwa biashara munafanya nini na nini ithue ni tuthomeire tona kada ni oigire ndungiuga taru ndingiuka kwaria guku itari na accreditation yao ya kuga Susan hau uthondekagira andu ri ni tukite na ni turona uria urathondeka andu na ni mani uthomeire na wina license ya kuruta wira ucio koguo no wera tu regulate as rehab owners na kada no wetwiraga ehe ha thondeka yu koguo ri turathondeka andu twina wendo muingi muno tumateithie masoberap nigetha mahote kuthii na mbere na maisha mao na makirere ciana ciao wega nigetha uhoro ndugakinenehe muno so otole oro hau hanjohire niguo ringi tugithie muthemba ucio ungi wa dawa na ringi uria meciria maku mangikorwo mahana ri bururi ta wa Qatar to no wa ugweta ri is it that they stopped at some place as a nation makiona we have to change the behavior na nitwahinga uhoro wa menyuire kaimana or they started as such because of their Muslims. So them they started like that. Okay. So in the case of bururi wa Kenya tugucoka twike atia riu bururi wa Kenya turero from as early as 1905 hindi ya mukoroni ri niguo kiite watho wa go control njohi that far back no ri uria wokite yonekanaga punitive ati we uranywa we ni we na thina ti murugi ti murehi we uranywa riu landscape ni racenjie koiga atiriri we uranywa no we urahuthira ri we wi murwaru koguo ri we need to help you recover no ri murehi ri taicio illegal murehi wa dawa icio ri musupply ri nake wake atia na niho ni ndaiguire munene witu ekira hinya muno aroiga we urarehe dawa cia kurevia tukudire nawe we tutikudire na pedla uri urenderia uyu munyui turadire na the source country ya succeeded niguo ciekire ciathire source ugithi country ici unginyitwo kiingiria dawa taido twari Malaysia twerirwo ndege-ini twaingira tukirwo ngiko wina dawa cia kurevia waingira country it has zero tolerance wanyitwo na dawa icio kaingi hindi yo moragaga githe ndwana cio nduguthi gotini kana kithi shoot you right there no horo cio gathira na thithi na mbere koguo nona magikakinya hau ni uria monete cirakirehwo na irahuthirwo na andu maretwo mules na so they took that. Has it worked for them? It has. Ni ndoiga andu moragwo aca ndoiga atiriri andu tutwike strict as a country kuria airport cito our borders are very big kuria andu maragereria border-ini they are porous koguo no twage gukorwo hena andu marahota gupenya makaingira using either way of our borders kurehe dawa icio cia kurevia na nikio riguru munene akiuga ucio murehi we deal with that person tondu akiraga kurehe mzigo ri murigo akiaga guka ri andu ni megukihuthira marwana ni withdraw ri twiho tumateithie mahote gwika atia gutiga no nyende riu tondu no ari horo wigi approach ire ringi irahuthika na nogo president arakiugite mundu uria we haria uria urarehe no kudilwo nake of course there are a number of proposal iria arakiheanire ni tugucigweta imwe kwa imwe but then in the case of
bururi wa Kenya where we are told that nĩ gũkoragwo na mawatho maingĩ mega muno mega maragia rũkũngũ kũrĩa corobu-inĩ nĩ gũkorwo na report cia after every now and then cia situation ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ cigoka cina recommendation njega cikagira rũkũngũ kũrĩa kwĩna honge ngũrani for example in this case kwĩna NACADA rũhonge rũkoretwo kuo erũbatie gũkorwo rũkĩhĩtana na ndawa cia kũrebia so how different is it going to be kahinda-inĩ gaka tondu NACADA ikoretwo kuo from I think 2002 ikoretwo kuo ndiramenya ũguo tondu hindi ĩyo nĩguo kwarĩ na mũndũ wetagwo Mr Kaguthi na hindi ũrĩa utaga wĩra Mathare na nĩ ndirikanaga Mr Kaguthi nĩa kenirio muno nĩ wĩra ũrĩa ndaruta hindi ĩyo incident ĩrĩa ndokĩte Kameme gũkũ radio ũtukũ na mũhecimi wa Njiko wa Kivi hau niho Mr Kaguthi anjiguĩrĩire na hau niho anjĩtire NACADA na ngĩtuĩka consultant akiuga we nĩ ũramenya maũndũ maingĩ mũno tondu ona hindi ĩyo ndakĩrĩ on ground koguo rĩ turona atĩrĩrĩ the landscape rĩu nĩ ĩracenjia nĩkĩ tondu rĩu hena will ya thirikari to be more stronger and get involved tondu ndawa na crime itwaranaga hamwe ũrĩa mũranyua noguo crime ĩrathiĩ na igũrũ nĩkĩ tarĩu gwitũ mũtumia mũrata wakwa kũnjĩraga why wayo aici nĩ marokĩte kũiya ngũkũ gwake na Ngai nĩ mwega matinakĩhota no aya ici ya ngũkũ rĩ ũreĩra nĩ mũndũ ũkire na mũcingaca arenda ngũkũ icio athiendie one kũrĩa mĩra kunyua bangi kunyua njohi koguo twĩragwo crime na drugs itwaranaga atĩa ũrĩa mũranyua ũrĩa mũrahũthĩra ndawa cia kũrĩa noguo crime ĩrathiĩ igũrũ noguo ũhoro wa njũragano ũraingĩha noguo gender based violence ĩraingĩha koguo tũtirĩ igino ũhoro ũyũ wa ũrĩu tondũ nĩ ũrachangia maũndũ maingĩ mũno noguo ũraigua ciana nĩ iranyitwo kĩa hinya noguo ũraigua andũ nĩ mara disappear magathi magekwo maũndũ mataramenyeka nĩ andũ aya marahũthĩra indo ici koguo as a community nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Susan ndĩrahitha mũriũ wakwa njũĩ nĩ ahũthagĩra ndawa rĩ niĩ nĩ anjiĩte mũciĩ hithaga indo ciothe ona nginya thaburia tondũ egũcihũra ciendie scrap na nĩ araiya neighbor oima kwa neighbor egũthiĩ kũ egũthiĩ community nĩ kwambia kũiya no ndĩramũhithĩrĩra koguo rĩ ũndũ nĩ kũnyiha ũranyiha Kimani kana nĩ kũneneha ũraneneha koguo tũkoiga atĩrĩrĩ as a community rĩu nĩ tũrerwo tũkinye community level twambie gũthomithia andũ aya me community nĩgetha mamenye mena mũrũgamo wao tondũ policy ĩrĩa ĩho ya 2025 ya Alcoholic Act nĩ ĩracenjia maũndũ maingĩ mũno gũkĩra ũrĩa ĩrĩa ĩrarĩho mbere ya 2010 ĩrĩa twetaga ya Mututho Law ĩno nĩ ĩroiga ũhoro wa gũcenjia mĩaka from 18 to 21 ĩno nĩ ĩroiga ũhoro wa control outlets ĩkoiga outlet yothe kuhĩrĩirie cukuru kana kanitha kana thibitarĩ outlet yo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho ndĩagĩrĩirwo handũ hena andũ maratwara ngari akĩendio njohi matereva ũrĩa tũrona accidents ikĩhappen atiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũguo ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ betũrũ kũnyua maguta na nĩ ndĩrenderio njohi tondu I'm not supposed to be drinking in the first place koguo turekira njohi vetũrũ-inĩ nĩkĩ koguo ũkona he indo nyingĩ rĩu ĩnyitĩte ĩngĩhota gũcontrol yaga kũigwo shelf ũrĩa ũroiga tondu rĩu right now kwĩna goodwill because if you are not affected if you are not infected nĩ ũhoro wa drugs you are affected in tondu you are within our community alright kamwe ga kaũndũ karĩa president aragwetire nĩ ũhoro wa gũthondeka kĩndũ gĩtagwo paramilitary special force ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩneanwo kũrĩa kana ĩgĩtuĩka deployed kwĩ anti narcotics so this is also another no rũhonge rũngĩ nĩ taguo ndĩraiguire ona nĩ tondũ ndĩraiguire ũkĩigua na niĩ ndĩreciria hihi nĩ rĩrĩ toguo tũraiga airport itũ nĩ twĩkĩte very he ndawa ũraigua cikĩnyitanyitwo iria nyingĩ nĩ iria citaranyitwo koguo angĩtrain andũ acio ũndũ mwega atĩ matikũreka like other countries countries ũngĩthiĩ ũkona ũrĩa mara deal na mũndũ wanyitwo na ndawa kana mũndũ mara suspect at the airport ũtarĩ ũraingĩra kwao they are very serious about it Kenya ona mũndũ nĩ ahĩtũka corruption ya tugire amepeana amepita ũhoro gathira koguo angĩthondeka rũhonge very serious rũkũhota kwamba ku understand ici ndawa nĩ irĩkũ macoke mamenye ũrĩa cithimagwo tondu he machine ithimaga
kindu kiu no ukorwo ndirona wina ka powder ndiwe ni gatu kwi machine ukugura wega powder ka wigirire ikwire yo ni heroin ni cocaine ni methamphetamine ni ki koguo no muhaka ma invest on such gadgets he undu muguthima ndugamite muonyo nenda muoneka ni meretie tu condom turia andu marameria tuihurite dawa cia kurefia nona koguo ona githondekaga ri ni ekunidi ku invest more on how to protect not only our country but ginya ciana citu to dawa ici cioka cira kuruka ginya cigakinyira hu ciana citu eni. But don't you think, of course, nedaigua uria wauga ona maundu maya uramaiguire tukiigua uria president aramanire, but then your mind no ikorwo ina more analytical view would this approach be effective or not? And then the question ni riri guthondeka ruhonge rungi kana kuhe maabitha angi hinya kando na nakada ri handu ha hihi kuhe nakada pohoti ucio ri ne kaundu kare kukangira kegega ni ndirona nakada ni ri mandate yayo and it's running its mandate muno koguo he ugithoma mandate yao ri ndirona in their mandate mena thigari ciao ndiri ndona in their mandate koguo hi hau niho andu aingi matandastandaga ni parastato ithi wa interior na security na uria njui mandate yao kaingi niguo ndirakwira nimekaga public education muno kwira andu we have this problem naki nio mena curriculum ya prevention ni ati marathi mashukuru magathi hihi makanitha magathi to the community kwira andu horo wa prevention umenya na kana ndiri na treatment although ni mari rehab imwe Miritini one rehab yao Miritini no kaingi ni ithuĩ rĩu mawakaga na ithuĩ magatwĩra rĩu tũthondekere andũ atonyumukire na rehab nyingĩ ingĩ gutukira koguo na treatment ihoe no uhoro wa kunyita andũ arĩa marahuthira ndigwĩcia nĩ marĩ na capacity yo kana mena thigari ciao cia wĩra ũcio koguo ĩno ĩroka ta ũrĩa gũkũ kũngĩ ũthiaga thĩ ici ingĩ makoragwo mena rũhonge rũu rwa anti-narcotics witagwo different names in different countries that them they specialize with that na matirĩra gũkĩa wĩũ kana wĩũ if you have that problem they deal with you koguo gwĩciria that's the concept enayo atĩ rĩu andũ megũtrainwo no he mũndũ ũrandĩkire handũ aroiga atĩrĩ he no kũhingũra tũrahingũra njĩra ingĩ andũ o mathi na mbere na kũrĩa mbia is another way so what will make it different? That is the same question I'm asking even me. Goria atĩ ona tweka maũndũ maya mothe ri yet that bit atĩ wanyitana kilo 10 cia cocaine wajira sura ni he milioni 2 ngurekereria ngakune because I can afford ngakune kwaja na ihenya muno undekereria so long as the corruption is there oguo ugire we have very good policies ginya country ingĩ ciaga our policies we have very good rules but implementation is our biggest problem so unless to push implementation ikiro ati andu marinywa na miaka 21 ya hituka ati outlets ni kunyiha ati tutiriendagia njohi supermarket to supermarket kiravu tutiriendagia njohi hakuhi na cukuru na hakuhi na kanitha na hakuhi na any learning institution these are things that are there cingihituka ri if we implemented for sure ati community yakwa hau jikaraga rironi ati ni tukurio iravu ni cigana haha as a community twitwo baratha tukwenda iravu cigana mwaka uyu mweru ni cigana mukwenda cio license tuge 2 kana 3 agikorwo makiria ma iravu twendire ona tugane turavuta andu wira ri mawira ni maingi so implementation ino ri tareke tume put in perspective tano koletwo he hindi kurari na uhoro wigie GBV issues ici iguru muno ona riu cirio iguru na nitwirigite gukorwo hana madam Diana na njui ni umwe tondu ringi mawira manyu ni makuruhanaga so gugithondekwo committee iria riu iragitwo na ruthiomi rwa githungu multi sectoral o teno ndironire gikarathi na president muthenya wira kule State House makareria magathiururuka na guku makoya maoni ni atia GBV egenino and all that after that report yoka yaneanwo ri thaici ndaigua wa confirm GBV iri iguru muno kwanja so implementation ino ri the fear
is it also another kaundu ringi karenda guthondekwo gatengatengerio and then gukorwo ringi gutari na impact and then tucoke turanie atiriri kuringana nawe ri na kada ri wira wayo ungithima ri ni iraruta wira wayo kuringana uria ibatie uria njui tondu ni uranyona ha most of the training icio to need training irwo guku ni na kada ya heanire ritwa riakwa na training imwe niyo ma trainite ciegi uriu na tigo trainwo kaundu kanini ukurutirwo githomo kiritu taru ni mara train andu aingi muno horo wa prevention hihi ndiroka in the public domain no ni the ground ri ona very recently last year ni mara trainirie andu 26 me in the community aria madiraga uhoro wa prevention for free matina marihia ni marihagia no aya group ino tondu ni ndamaiguithiria me ground na nio maruta wina matingi afford kuriha mbeca icio. So are they doing what they are supposed to doing to a level? Yes, they are doing a lot. No hindikiri in the public domain. Taru rehab ici ndirakwira ni chair ciothe ni accredited no ni na kada meaning na kada ni thiaku angikone hotete guthimakiria ma 200 rehabs wakorwo ndureka uria ureka ri makahinga makora wohete andu na mikanda makora andu gutire nurse wikura he andu aya dawa makora gutire mundu thomeirio uri uku makora nduri na ndagitari wa meciria koguo ni mahingite ta last year ni marahingire nyingi muno koguo he maundu mareka hi ndiri in the public domain kiria kaingi murona na kandegi kaninya muno tureta surprise suppression hindo marathi kunyita murugi wa canga murehi wa njohio hindo ni muramona muno no maundu ma mangi mamandatetwo to me ndiraffiri ni maria thondeka muno tondu na ndiraigwa February no twina wiki nyima ya prevention ithondeketwo ni na kada iguku Nairobi ate ithue twi in this field ndugikorwo we in treatment no korwo tari in prevention itwagirwo tuthie twike presentation citu tumere riu ha njira eno ri ithue turono na magatwira na ithue turono twina data koguo to them ni mararuta wira wao currently eni President akiaria araugire nigo guthondekwo watho in fact araugire in the next 10 days AG akorwo athondekete watho part of the recommendation iria cire thiini wa watho ni ati andu aria marekoragwo ni manyitikana ngucia ni aria kugwetete kuga aria mabarons andu acio ni guitwo mareitagwo kana magatuirwo kinyongo. I want to hear your views, especially mawatho ma bururi mahana ate makwetana na njohi ni njohi he watho kugwetete uria ura reviseirwo ni na kada wa 2025 ni utureta the National Policy on Prevention Management and Control of Alcohol 2025 right na ni udakwira ni marongerera miaka to 2021 na ni mara uhoro tunyihia outlets ni mararehe uhoro wa prevention muno na andu guthondekwo ni andu mathomeire to mundu oima na ku aiya niwe uri thondekaga riu ni mararehe muno uhoro wa guthima cukuru-ini na kwambia programs ya prevention nigetha mwana uyu ona meciria mataki kurite muno akorwo ni ayo uhoro wa dawa cia kurethia tene koguo he maundu mega irarehe no ri uhoro wa ndirari no uhoro wa kuragana wa kinyongo irari no uhoro wa mostly co-involve intelligence in the coordination ria twaigwa kwina kindu kiroka kieru kinyari kiroimako kirare honu kira affect population yatia mena uguo na koguo ri mena limitation iria ugire enforcement no ko enforce uhoro uyu tondu tungituika Susan araruta wake Kimani araruta wake mundu ungi wake no tungiuka hamwe tuikare no tuone this is the best way to do to na meciria maingi tutigatiga kwari horo wa corruption tondu corruption ni rames muno undu wagirwo ni guthie wega kahora riu ri the corruption and weak implementation ni ratuma tuthie down muno na koguo nginya ugakua ngoro amwe ni undu tutakua ngoro nikio twi guku nginya tha ici tondu ndiri kana ni rwaigwa nyamu itagwo harm reduction ni rwaigwa kindu takiu harm reduction yone harm reduction ni gukwira atiri Kimani riu ni uranywa muno riu ni ndirakwira utige kunywa ndirakwira u reduce kunywa koguo tura reduce harm ndika ni waiguite hindi andu maheagwo cindano methece iyo ni harm reduction riu tukoiga atiriri yes withece no ndugakirware HIV koguo kicindano koguo ndirakwira ndugatike kunywa dawa
nyua ndawa ino ni urigiraga cindano na ni uriukaga ngakuhe irio na ni uriukaga hihi ngagiguthomithio hanini iyo ni utureta harm reduction koguo nao ni maroiga atiriri ni mekwenda public education mamenye difference ya harm reduction na gutiga kunyua no ri ndrona makirongoreria muno kwaga kuhuthira gukira harm reduction koguo hena maundu ta macio guo raigwa magithie na no muhaka murute wira mwi hamwe ndigiruta wira ndi wiki taelewa ulethi ndi outpatient ndigihota niki de Suzani thomeirio riu ena ma therapist koguo ni prescribe dawa koguo ndona client wakwa ndaguthima ndona mundu wakwa ena thina wa meciria ri ndimurifa gwi psychiatrist ni wina rutha wa kwandika dawa psychiatrist ona mundu uyu ni muthiu muno ni ekumuhe detox ri akamurifa in an inpatient program wamenya ni nyuma first contact agathi inpatient agekwo detox acio maramika detox makona mundu to detox nyingi ni ekonid program koguo makamwoya thiku 90 thiku 120 thiku 150 kuligana na uriu wake koguo ndingiruta ndi wiki nikio turoiga multi sector koguo nguruta na madagitari ni nguruta wira na nakada ni nguruta na social workers ni ofisi yako ni social workers todo it's a societal problem nguruta wira na public health koguo ni ukuruta wira na andu aingi nigetha mugicaria o uhonia turihonia andu aya atia alright gwendeta kuigwa meciria maku ma kana ku introduce gicunji kiu gia kunyonga andu kana guita andu aria ringi manyitikana na mahitia macio of course the judicial process ringi no kaundu kangi gagubatara kurorwo but ku introduce kaundu kau ga guita andu aria mangikionekana na mahitia ri is it going to make any difference? It did in Malaysia. It did in Malaysia. It did in Malaysia. No mundu aroraga undu wanekwo ukawaka even today Malaysia ndugithi na dawa riu ni undu wa uhoro wa thi uria rakiuga human rights na kiri but umete ngini makiuga no we have to deal it with it this way the difference magitwira to tugithia ku mugagithie guikara thi now what are your programs, what has worked, what has not worked for them todo you are dealing with the main person who is bringing it then it becomes makabia kugia na guoya so in Malaysia it worked so I hope it will work here. How about the judicial process hiyo ndiragweta ugakora ta riu macira ni megucagie muno that's our biggest na niguo mundu akinye ha gutwikania itwo ri ugora ikarite miaka ni igoti riuge no mhanyitikana na mahitia maya so how na ho he guthia atia how do you much about the law but I'm thinking oria muradire ri ni njui handu me theinie ni undu wa uhoro ucio na no urathi na mbere they are still controlling it from the jail or from the cell or from wherever they are so I think how niho ukugaga implementation ri igukate how serious are we with this undu wothe tungiukua no ritu na seriousness ri it works tungiukua ni campaign tureka kana niki tureka ri then it loses why it is all right Jetakeria nyambe dirikanie murori wa Kameme uhoro wigie mucere wa Jamii Pishori Rais na mucere uyu murori wa Kameme TV ni mucere wihotanire mucere urugagwo karuta mutarariko mwega mucere wi cama mucere utanyitanaga riria wakirugwo na mucere utangiguconora irugaine kana ona gwaku mucie ni mucere wa gikiro kia iguru mucere uthondeketwo ugakurio kuria mwena wa Mwea no gekiro bagiti-ini ni murimi wa Mwea koguo ni mucere ukuritio ni mundu ura ukire na utauku wa mabataro maria mwirori wa Kameme TV ungikorwo wina mo ma ni muthemba uriku wa irio ungigibatara na riu hakire na maundu mega uhaririirio guku tondu wona waingira thiini wa supermarket oro yothe ya Naivas kilo imwe ya mucere urenderio 250 handu ha 300 thogora ni mwacuhie wega ukahurwo ithanwa tondu kilo 2 urenderio 490 handu ha 590 nacio kilo 5 ukenderio 1,000 ciringi 999 handu ha 1,500 na riu ungienda gutweka stockist kana mwendia wa mucere uyu ona kana hihi gwetie mucere wa gwaku mucii Alex wa Jamii Pishori aikarite alecemba niguo kwamukira thimu yaku na gugutongoria na gugutara ni atia ungikorwo gika namba yake ni 0700 081 115 0700 081 115
ungihura na mbeo ni gukorwo kinyitana na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rais nocio ni gukorwo agiguteithiriria ni atia ogwika ungikorwo urenda gutwika stockist guku thiini wa studio. Turathie na mbere na kwaraniria na Madam Dr. Susan Gitau ariwe ukoretwo ari mutaramu wa maundu megemaini na dawa cia kulevya. Ari na ne kambuni ru kana ni outpatient ni guthondeka ni rohoge ni guthondeka andu kwa Elewa Ulevi Consultancy. Okay. No ni andu matikomaga ni ndina outpatient to ni ndonire gap andu othe watwikaga wanyua kimani no muhako tengerio rehab no tukirora kuri andu manyua matagirwo ni guthi rehab riu acio tumathondekagira outpatient koguo ndina outpatient inya outlets inya kuri andu moka magathondekwo makiinukaga no ngwirie turaruta na andu angi ndona tweka assessment ni mundu kwenda guthini patient ngamurifa to the appropriate kuringana na ndawa ni ri kwara ahuthirite miaka igana miaka yake riu program cia rehab ziri he cia tumia theri is one for female only ukona mutumia ucio de fit kundu kwina both men and female male and female tondu hihi kila gitumaga nywe ni trauma yake ya either gender based kana sexual abuse koguo wa mutwara kuria ndari honera no wa mutwara gwa female only ri ni kuhota kuyaria na hena nyamu tureta trauma informed therapies nigetha to deal na trauma iyo kwea tini andu young nigetha program ya ikorwo editadi to hanini tondu they have a long way he andu megatagati-ini na hi marahuthira kindu kimwe koguo kama put in the right space nigetha mahote kuhona na riu tondu no ari horo wigie kwa muhiano kunyitanira na nyititamire in this program ya president up until now tondu riu ndirakiona ni ta hindiru muthigi urabo ira ntonire mucemanio na president na nyititami honge-ini cia ugitiri na kada na ndore magithiurukirie maundu macio inyuĩ mwitanyititami aria mutakire thirikari-ini are you involved maundu-ini maya uria ndiraiguire ira ni ati ni marenda gutu involve to ni mararealize ira ndirakiri the one rumagioka ku form committee ri already tukorwo na technical working group ya undu wigie riu policy no jeru na tukoragwo tu very involved ithwe rehabonus na andu aria mathomeirio riu ona individuals matari rehab no ni wira ucio marutaga koguo iyo technical working group twiho tukimateithiriria na policy riu maundu ma mareka ri niguo riu turaigua no mwaka tutwike involved to mundu umwe ndehota wira uriku uyu koguo we will definitely be involved nigetha tumonie this is what has worked in other spaces tuthiete tukona this is what can work for us ni undu wa culture itu na mionere ya maundu maitu na kwi maundu tungika tariu magiteithia muno na wa mbere ni na experience yakwa ndiroiga mucii waku ku uriri ku gwaku ri first line of defense ni aciari a mwana nio mangiteithiria mwana ndakanahuthire no angiko muciari we mwenyewe ni arahuthira ri ni mareka maundu macio ri mwana uyu no arihuthira line ya keri tukoiga ni religion tondu Kenya we are notoriously religious koguo religion ri no iteithie that is if it has sober people na mena idea ya program ya mangeana andu atatu ni shukuru in fact shukuru ni shwira do a lot of prevention tondu it's already an institution na nindirageria kwira aciari ingi umenye ndukoiye mwana waku ni shukuru ya munyirie kunywa vangi shukuru nyingi ni controlled very controlled environments na niyo makwiraga mwana ni arahuthira ciana iria ciukaga gwitu citiraga tuhuthagira muno twi holiday twi mucito ni freelance muciari ni athire ciake nduri thiku cimatira kiheo mawira maraikara uguo the idol koguo makakinyua koguo cukuru igoka na twiga cukuru turamini primary secondary junior secondary senior secondary universities icio ni learning institution icio ciare macio theri community ni atiereka ndo twina community rehabilitation koguo ri ni ukinginyira ri de Susan de addiction professional ri ni kuonania ici ciothe ni cifirite they have all failed nikio rumuroka we professional nigetha muthondeke tondu you already have a problem koguo we need to look at it tungicoka miciiri to stabilize miciiri no which is a very dysfunctional ni ndona akapu maranywa vangieri
na magakũiguithia atĩ momatio na thĩna wa bangi na mena ciana 11 years 10 years ngamuria ciana ici cianyu cingĩnyua rĩ no mũkorwo na thĩna ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ti mũno no ndingĩkĩenda manyue rĩu kuonania anyuĩte akarwara atĩ nĩ arona he's not bothered about ciana ciake ikĩhũthĩra and that tells you we have a problem koguo rĩu twĩna families nĩ marahũthĩra mũno na mara expect ati ciana ici nĩ gũtuĩka functional itigatuĩka functional. Alright, tuna ndagĩka cigana na ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ĩno na nĩ njũĩ no tũrĩkĩgĩaga na ihinda rĩa gũikara tũgĩgwĩtaga no nĩ ngwenda njigue meciria maku tondũ ndaigua uga atĩrĩrĩ probably the biggest difference between now and all the efforts that have been made in the past nĩ political goodwill but at the same time politics no cingĩragio ũndũ-inĩ ta ũyũ so how harĩa tũgwĩkĩrĩra mũhaka between political goodwill na politics iria cirathakwo na ndeto ta ĩno rĩ nĩha na ngũkũhe mũhiano former deputy president arĩ kũrĩa Nyandarua mũthenya wa ira nĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ president introducete ũndũ ũyũ tondũ nĩ arenda kũhũra naguo campaign ya 2027 and particularly rĩngĩ arongoreirie gĩcigo ta kĩa Mount Kenya ũguo na agagĩcoka agagĩtarĩria we nĩ akĩgeretie kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njĩra ĩrĩa akĩgeretie nayo rĩrĩa arĩ wabici so tũgwĩkĩra mũhaka ha between political goodwill ĩrĩa ĩrabatarania ũndũ-inĩ ta ũyũ na politics iria cingĩgirĩrĩria okorwo hena itanya rĩega rĩa ũndũ ta ũyũ rĩkinyanĩre. From where I sit na experience ĩrĩa ndĩ nayo ũndũ wothe wa trickle down to the county and to the community it can work ume kũrĩa national trickle down to the community na mũno county angĩkorwo county ya itũ ĩrĩa ndĩ no magĩe na kwenda kũmenya tũngĩteithĩka atĩa na twĩna experts who are us tumere what has worked elsewhere na tutiramura mutu tware ko we've already been there we have everything with us koguo no tumwire o niguo mungika then muthie to the community so